ni ceceni ya Inooro TV. Wona cihanda thaikumi cia mĩaraho kamenya na ithari ya matemo no mama wa mohoro marĩa tũrathi na mbere na gũkuharĩrĩria tũrĩ marathi na mbere na kwĩyumĩria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ njĩtagwo mũrũki wa mũcoki tũkĩanjĩrĩria matemo maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Minista mwerũ wa thathaitĩ na onjoria a biacara nini Simon Chelugui nĩ anjĩrĩirie wĩra thutha wake kũnengerwo matamu nĩ arĩa mararũgamĩrĩire honge icio nĩo Peter Munya na Betty Maina. Chelugui ateterithĩtie bata wa onjoria a biacara nini na nginya wĩrutĩri wake harĩ gũtigĩrĩra kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza ya kwambatĩria a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ gĩakinyanĩra. As I take over, I will build on your success since the government is a going concern. Ladies and gentlemen, Kenya's population has been growing rapidly with a youth between 15 and 34 years, accounting for 36% of the total population. This large youth cohort has faced challenges in getting employment and has found itself increasingly joining the informal sector. It is for this reason that cooperatives and micro, small and medium enterprises sector has been identified as one of the key sectors of our economy. Indeed, Kenya Vision 2030 identifies the Kenya's business environment being characterized by large SMEs, which contributes 75% of the employment and 18% of the GDP. However, most MSMEs lack adequate technical and entrepreneurial skills, which contributes to high mortality rate of 440,000 business closure per year. The Vision 2030 identifies the potential in retailing and wholesaling to the growth of SMEs and therefore recognizes the importance of credible trade partners. The objective of credible trade partners is to integrate small traders while creating economies of scale. And if this is done well, the integration of small traders will reduce price fluctuations, product wastage, and distribution bottlenecks without necessarily disrupting the retail operation. When we briefed you before, we've told you that we have, recently concluded in a participatory process the development of the MSME policy. In 2015, government passed the MSME Act, which established SEAS. So the frameworks for taking this forward are in place. And I think the prayer that we'll make is, as you chart the way forward, is to build on these initiatives and to strengthen these institutions so that they become more robust and are able to meet their clients' needs in a timely manner. Tafarĩra ya ciringi milioni 800 ya demu ya Maragwa nĩ ĩrĩkĩte na rĩu aikari a matũũra ngũrani ma kaunti ya Murang'a marĩ na mwĩhoko wa gũteithĩka na maĩ ma kũnyua na nginya ma kũrĩma. Maĩ maya megũkorwo marĩ ũteithio mũnene kuona matũũra mamwe ma Maragwa nĩ magũmagĩrwo nĩ ng'aragu kumana na wagi wa mbura ya kũigana na ũguo demu ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene. Victor Kinothia nĩ anatarĩria. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kũmwe aikari magũmagĩrwo nĩ ng'aragu kumana na riũa inene na wagi wa mbura ya kũigana kuona ti kũndũ kũingĩ gũkoragwo na maĩ. No thĩna ũyũ rĩu ũkirie gũkinya mũthia thutha wa demu ya Maragwa bulk water ya mũigana wa ciringi milioni 800 kũrĩka. Aikari a Maragwa rĩu makĩoneka gũkenio nĩ tabarĩra ĩno makiuga marĩ na matanya ma kũninĩrwo thĩna ũrĩa matũire mainaga kwa ihinda iraya. Imarima marĩa mekuo gũkũ taũni twenjagĩrwo irima rĩa maĩ na kĩoro kĩ hakuhĩ. Maĩ macio no mo tũnyuaga, maĩ macio no mo tũthambagia indo namo. Na tũrahoya mũcwasko wĩingĩre na ũke taũni na ũke icagi-inĩ tondũ by the way nginya na gũkũ andũ maranyua maĩ moru. Nĩngenete mũno na ndĩroiga kambuni ĩno ĩthiĩ na mbere hamwe na demu ĩno tũrenjeirwo haha nĩ gũtũteithia mũno nĩ ũndũ wa kũrĩma na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Maragwa.
Ona kuri oguo ni kugite na ngucanio ya kambuni iria iheanaga mai thutha wa maragwa guturanirwo na mucie wa Murang'a kana Muthubari. Tutigera gukiritanio na Murang'a ni ucoke Murang'a ithure ka tuikara ithu ta guku gwitu kwi maragwa ri tuhe musipari te witu ithure enyewe nigetha tuone wararie na nigetha maragwa itu ikure tutie ukuria mataoni mangi to turakuria mataoni mangi ithu maragwa tukarogwo ni keno tukarogwo ni Murang'a ithu maragwa tutige tugatagate twina thina muingi muno ithu tungienda ithu batuhengere witu tondu tuiganite kuheo witu. Wagatatu ni turenda kwira His Excellency Dr. Kang'ata beo njithe guku ni agite wira beo njithe guku to kirora guku sewage ici cirarutwo sewage ici cirathondekwo ni andu ni kabira ya kibira na guku guti andu marathondeka wira guku ithuĩ turenda beo njithe ya guku iheo wira ma MCA ni marore horo ucio nigetha ithuĩ ta beo njithe tuheo wira. Nĩ ndũgamano emenereirio nĩ mũingĩ makiuga bata wao nĩ gũkinyĩrwo nĩ maĩ. Ndikarĩte haha tingire ciaca cia maĩ handũ gũtirĩ maĩ ndĩrahũra no niĩ kĩrĩa ndĩrauga rĩ njũkĩte haha kuga atĩrĩrĩ ndĩiguire atĩ kwĩna macira matwarĩtwo igoti-inĩ ma maĩ na macira macio ma maĩ angĩkorwo mbeca icio mangĩratwarire mangĩratũheire maĩ matheru rĩ andũ acio marahũrana ithuĩ tũrahoya o mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩtũhe maĩ ũngĩkorwo na ũhoti wa gũtũhe maĩ maragwa na atũhe ciwa ithuĩ tũtirĩ na haro na kambuni ĩyo. Tũrareherwo maĩ maya haha nĩ ũndũ wa kũmahũthagĩra ithuĩ ene ona arĩa maragũra mboga citũ haha na ciana citũ na kũhana ũguo rĩ githĩ ti kĩrathimo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Acio magĩkũngũĩra nĩ kũgĩa maĩ kũngĩ nakuo aikaria matura ma Birika mwena wa Kajiado ya mũhuro rĩu maracũngĩrĩrio kũgũra maĩ ma mahũthĩro ma o mũthenya na nginya makũhe mahiũ mao na bei ya igũrũ ũndũ ũrĩa makaĩte makiuga nĩ ũramahatĩrĩria na amwe nginya gũtiganĩria mahiũ mao ũguo magakua. Mũtũngi wa lita 20 ũrendio ciringi 100 rĩrĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgũra maĩ maracenjania mahiũ na mĩtũngi ya maĩ. Aikari mwena ũyũ rĩu nĩ marahoya ũteithio nĩguo gũthera mĩoyo yao hamwe na ya mahiũ mao. Rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria kaunti-inĩ ngũrani aikari a matũra ma Birikani marĩa mahakaine na nyanjara cia nyamũ cia Tsavo na Amboseli na gũthiũrũrũkĩrio nĩ irĩma cia Chulu kaunti-inĩ ya Kajiado magũmĩirwo nĩ nyota mũnene wagi wa maĩ ũgĩthingithia mĩtũrĩre yao hamwe na ya mahiũ mao. Aikari maroha thabarĩ ya gwethera mahiũ mao ũtũũro no kũrĩa maĩ maya maronekera marendio na thogora wa igũrũ ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie aikari na makaremwo nĩ kwĩnyotora hamwe na mahiũ mao. Nakuta nyumbani naweza kulala siku 3-2 hivi bila kula kuoga juu ya shida ya maji. Wale watu wanauza maji hapa ni wanabodaboda. Hii mtungi ya lita 200 inauzwa shilingi 700. Tukitoka huku tunatoka zaidi ya kilomita 18 tukiendea maji ambapo tunauza lita 20 shilingi 100. Hapa Chulu Hills hakuna maji. Unategemea mfuko yako ndio kunywa maji na ng'ombe ikunywa maji. Nyota ya maĩ tũngĩte arĩithia a mahiũ hathara ĩtangĩtarĩrĩka rĩrĩa aingĩ ao matiganĩirie mahiũ mao kũragwo nĩ nyota nĩ ũndũ wa ũkunderi wa mĩhuko yao. Ng'ombe nguo ciaraganĩte mwena ũyũ ingĩ ikĩremererwo nĩ thabarĩ ya gwetha maĩ. Amwe a ene mahiũ macũngĩrĩirio nĩ gũkũrania mahiũ na maĩ nĩguo gũthera mĩoyo ya magana ma mahiũ maya. Sasa imebaki tu hizi kidogo tu unaziona, lakini ng'ombe sasa tu inang'ang'ana tu tunailetea unga. So hapa saa hii bila unga ng'ombe survive. Na wakati tunapeleka ng'ombe sokoni hata inakufia njiani kabla haijafika kwa soko. Tukisimama saa hii 60% mpaka 70% ya mifugo simekufa kwa sababu ya njaa. Mwĩhoko wa aikari rĩu ũrĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kĩrĩa kĩranyagia maĩ matũra-inĩ ma Lemasusu, Lenkaji, Ingirigi na Chulu ĩndĩ maĩ macio maramateithĩrĩria o hanini. Aikari magĩtio ũteithio makĩria kuma kũrĩ thirikari nene, thirikari ya Kajiado hamwe na andũ a wendi mwega. Kwa asilimia kubwa tutategemea sana wahisani ambao kuja kutusaidia, tukiongojea bajeti ambaye supplementary budget hivi karibuni ambayo itakuwa tukitafuta pia suluhisho ya kudumu. People need water, the wildlife and the cows need water,
And there's also a very big need of food. We've been to the villages, people are sleeping hungry. So we wish to ask you and to let you know that there's a lot of need here, and we'll really appreciate every effort that you put in place. Kaunti ya Kajiado ni imwe gatagatĩ ka kaunti 30 kuria ng'aragu yakĩrĩirie, na rĩu aikari matigĩtwo makĩrorera mahiũ mao magĩkua. Magetigira thikũ igũka ũtonga wa mahiũ gũkorwo ũninĩtwo nĩ ng'aragu, akorwo mĩtaratara ya narua ndĩkwarirwo kũhĩtana na ũgwati ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kogena kwa ikundi gĩtarĩ gĩa thirikari nĩ kĩheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ aikari a itũra rĩa Lepolosi na Rosura Majimoto kaunti-inĩ ya Narok. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Caravan of Hope kĩheanĩte irio cia mũigana wa ciringi 300,000 kũrĩ famĩlĩ ici iria ihinyĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ ng'aragu. Macewandia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Itũra rĩa Lepolosi wadi-inĩ ya Narosura Majimoto kaunti-inĩ ya Narok ya mũhuro nĩ itĩna rĩa mathaa merĩ ũrĩ na ngari kuma taũni ya Narok na waikia ritho kĩrĩa ũratũngana nakĩo nĩ ũmũ wa mĩgũnda na ithaka, amu gũtirĩ gĩtigarĩte ona kĩngĩrĩo nĩ mabiũ. Kanitha-inĩ wa ACK wa Pelosi kũrĩa ũteithio wa irio ũrabeanĩrwo, tũracemania na Mĩreto Poti, nyina wa ciana 4, agĩtwĩra atuĩkanirie thabarĩ ya kilomita 10 gũka kuona kana nĩ ekũbatithia uteithio wa irio one gĩa kũbe ciana. Na nimetembea kilomita kama 10 ndipo sasa nikaweza kufika hapa, kwa maana kiangazi yenyewe imetuangamiza. Tumeshindwa na maisha kwa sababu ng'ombe wanaangamia pamoja na watu. Shida ya maji naye hapa nikitoka ndafika saa 2 ya usiku. Aikari maitura rĩrĩ marauga gwakĩrĩria kwa ng'aragu kumatigĩte marĩ na mwĩboko atĩ andũ a wendi mwega nĩ mekũmakuatha na uteithio mwiria maũndũ mebereirie makĩria. Siku hizi yote tamu yote wanaenda shule bila kukunywa chai, lakini wakati nimesikia hata niko na jirani wangu na ndio huyu anasimama hapa akaniambia harakisha, lakini njoo ukuja mtu kuna msaada kwa kanisa yetu. Gĩkundi gĩtarĩ kĩa thirikari kĩũĩkaine ta Caravan of Hope kiugĩte makĩria ma aikari 100,000 marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu bamwe na mabiũ mao matũra-inĩ maya. Viongozi wetu wanaweza tumia makanisa na vikundi za cooperatives na hizi vikundi zingine kusaidia watu ndio chakula iweze kuwafikia wote, na ndio tumelete kwa leo, na hii ni mwanzo tu. Tutaendelea mpaka siku ile tutaona Mungu ametukumbuka. Sasa tukaona itatubidi kuamka kusungumuza juu ya hiyo, kufikia marafiki, what you call like-minded friends, tukaomba chakula juu ya hawa watoto. Familia nyingi wamekosa chakula na hata kulala bila hata kula chochote, na katika hiyo hali tumeweza kuangalia kama kanisa la ACK Narok pamoja na Caravan of Hope. Tumepata nafasi ya kulisha zaidi ya watu 200 na tunashukuru Mungu ya kwamba wote wamepata chakula. Kiumia kĩu kĩrathirire thirikari ya Narok nĩrabeanire uteithio wa irio wa mũcere na mboco, gũkĩrĩkana irio ici tĩ njiganu cia kũbonia arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũra-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Kogena kumunini wa commissioner wa Msambweni gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kwale oĩkaine ta Lotiatia Kipkech nĩ henete mũkana kũrĩ maabitha arĩa mehokeirwo kũga irio cia ũteithio kuma kũrĩ thirikari kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu, akĩmera matikaungumie ũgai ũcio wa irio. Kipkech augĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya kũigana ya gũtigĩrĩra irio cia ũteithio nĩ ciakinyĩra arĩa mabatiĩ gũteithĩka. Akĩaria hĩndĩ ya ũgai wa irio cia ũteithio wodi-inĩ ya Ramisi, Kipkech augĩte andũ akũrũ arĩa mena mawathe na arĩa matehotete kĩmũhuko nĩ mekũgunĩka na uteithio ũyũ wa irio. Kwa hivyo mambo ya wizi kuna mpango na mtindo ya kuhakikisha ile chakula ishatoka kwa store imefika kule wenye wanalengwa, na inaenda mbio haraka mpaka vile ifika mahali ifika wanatakana ifike. Na utakuja kuona machifu pia na manaibu wao na wale village administrators pia wako kwa wale kamati ambao wanahakikisha wako na idadi na orodha wale ambao wanalengwa. Sisi hasa walemavu, wakati kukitokea shida ya chakula kama hii, huwa tunaishi kwa upande kwa njia ya kutafuta chakula, kama vile kwenda
towns kuenda kuomba, lakini kwa sasa tunapongeza sasa kwa serikali yetu ambayo imetupumzisha kwa kutupatia hichi chakula kwa muda huu. Beneficiaries tunajua ni wengi, lakini kulingana na chakula tulichopata tumeweza kufikia beneficiaries 1800 ambao Karamisi wadi tuko na beneficiaries 500, Kinondo beneficiaries 500, Ukunda beneficiaries 400, Bongo Gombato beneficiaries 400. Kwa hivyo tungependa sisi kama serikali ndosikiza atuongeze chakula, maana wengi wamebaki nyumbani wana shida zaidi. Tunashukuru serikali ya Ruto pamoja na county government kwa kutupa chakula kwa kipindi hichi ambacho kuna kiangazi. Ngaragu nithiete na mbere na kwihirira county-ini ya Turukana undu uria riu urerikana ukoretwo gicungiria na banene ya ciana ira igumirwo ni thina wa kwaga hinya kana igumirwo ni thina wa kwaga hinya mwiri ni undu wa wagi wa irio na nginya mai kwa ihinda riu. Kuringana na governor wa county ino Jeremiah Olomurukani ni hari bata wa thirikari kuongerera uteithio wa irio uria ukoretwo ukiheanwo county-ini ino. Amukwaga uguo ihinda-ini ria ciumia nini ciukite ciana nyingi cia thi wa ukuru wa miaka 10 ni igutorio ni thina uyu wa ng'aragu. Kaunti ya Turukana ni mo ya kaunti iri igumirwo ni ng'aragu na njira nene. Amukurerikana andu matanyiheire 500,000 nio marabatara uteithio wa irio na nginya mai. Kuanzia mwezi wa 8 mpaka masai mwezi wa 10 tumepata shida sana, na watoto sana wale wadogo wa miaka 10 kurudi 5 wamepata shida pamoja na wamama na wazee. Mtusaidie sisi, msaidie watu wetu, because the situation we have on the ground is very alarming. So I think there is an urgency to really look at these issues, but more importantly now is really the life-saving measures, because we can see. Macio nimo Matemo. Nugu kuhuteria mama mohoro maria twathi na mbere na gukuhaririria maria tukurehera wona cihanda thaa 1 na thaa 3. Njitaga muriki wa Mucoki yana meraho miega tucemanie thaa 1.